Family na kanitha ya Apostle othe makorwo magikuhiriria itondu hindi ria andu maratungata hamwe na ithe wao ni arari na ndiramenya no muhaka makorwo me hamwe koguo family na kanitha yothe ya Apostle na mundu aigua ni amukuhiriirie mwitikire guka nigetha baba itu wa kigongona arie kirathimo ni undu wa miturire yanyu. Jesu niwe ngo yakwa muturire-ine wakwa ndiye nongetuthiire tigawe mwathi wakwa na riria ndi mathina-ine maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikana Shetani aconoka Shetani aconoka uria gikoe mutungatiri wothe wi guku apart from aria matungataga na Apostle agiko wiko no nyenda kuhiriria nigetha tuhoe ni family na ngoria bishop ukoe moko maitu ithuothe na iguru all of us clergy Bishop Ngai witũ we ũihũirwo nĩ tha nyingĩ mũno we twaheo ũhoro wa rĩĩtwa rĩaku we umaga igũrũ ũgateithia o mũndũ twarehe family ĩno ya maitũ witũ moko-inĩ maku mambĩrĩirio nĩ Apostle John mwathani twakũhoya we ũheanaga thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ thĩ ĩno ũrĩa gũtariĩ ũhe family ĩno thayũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũhurũkia maitũ kinyia ruo rwa family ĩno mũthia kinyia ruo rwa nyũmba ĩno mũico bara ciothe nĩ ikinye mũico na kuma mũthenya wa ũmũthĩ waria na kanua ka ndungata yaku ithe witũ wa kĩroho atĩ we Ngai nĩ ũheanaga ciambĩrĩria we nĩ ũheanaga
ciambĩrĩria family ĩno kĩambĩrĩria kĩerũ, kanitha wa Apostle kĩambĩrĩria kĩerũ, ciana ciao kĩambĩrĩria kĩerũ. We ũrĩhaga kĩndũ na kĩngĩ kĩrĩa andũ aya matete marĩhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwamarathima twĩ ndungata ciaku. As the house of clergy, we declare the blessings of God iria itonganagĩrio na kĩeha na maithori, cimaikarie, cimatongorie, cimathĩre maũndũ mao kuma ũmũthĩ. Reke mamenye athĩnjĩri Ngai nĩ moya moko na igũrũ, na nĩ moiga andũ aya marotherema, andũ aya marona wega, andũ aya marohotanĩrwo, andũ aya marobarario itu rĩothe rĩa ũũru. Athĩnjĩri Ngai nĩtwarĩheria bamĩrĩ-inĩ ĩno, na kuma ũmũthĩ twaria thayũ, twaria thayũ, twaria kũhona ngoro, twaria kũhona meciria, twaria kũhona kwa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Magirie maithori, maitho mao maroma maithori kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ Ngai, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, nĩguo twahona twacokia ngatho. Amen. Thank you, Bishop. Wengine wote wakae chini, wabaki familia na kanisa. Ninakumwambia Apostle, your family and your church. Just give me that seat. Ninakumwambia as a family and as a church. There are so many definitions of prayers. So many definitions. No, I don't matter if I win. Not once, twice. That the family that prays together stays together. Tore ka wo mono, the family ni hoya ka hamwe. Toraga ke. I want to differ with you that God is not prayers, but God is love. Gaiti mahoya, gainike. And where there is love, there is God. Okay? Not where there is prayers. It is where there is love, there is God. Gaire ni wedo. Ogenda kuona gaire etosio. Nero itomono mahoyaga na ni maroaga. No wale medaine batiroaga. So as a church, may God give you love for one another. Nigetha Ngai atũre kuo. As a family, Ngai na wendo nigetha Ngai atũre kuo. Ni ndamũtigĩra mũgĩe na wendo. Todo where there is love, there is God. Apostle, na hoya roho wa maitũ ũrohorera arĩa tũgũthiĩ kũmũiga. Roho wa maitũ ũrotuĩka kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mũhoera ta kanitha, Ngai witũ aromũtheremia. Aromũririkania mawĩra manyu, na Ngai aromũririkanĩra kĩrĩa gĩothe mwĩriragĩria. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mungu awabariki. Niare kĩndũ njetagĩrĩra he Ngai, tũrĩkanĩire ndakae mũndũ nĩ gĩakwa. Thank you so much, Archbishop, nĩ tondũ wa kũrũgama na family ĩno. Na gĩtĩo gĩaku Archbishop, tondũ Apostle nĩ mũtungatĩri hamwe na ithuĩ. Ngũhoya mũtungatĩri wothe wĩ gũkũ, angĩkorwo nĩ ũhunjagia, tũke haha tuge gwĩ thĩ njega mũno kũraya, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Tondũ no twage nafasi ya kwaria tũrĩ othe nĩgetha tũcokerie MC ũrĩa gũkorwo ũgĩtũtwarithia karago.
atungatĩri othe ukai haha agĩkorwo nĩ ũtungataga ukai abai mutige gũthio na itweta idi ukai toine hamwe nigetha tucoke tutware indo mutungatĩri bothe ukai haha